Maraiga atia. Gotiri ndo marauga gokirete ki. Ma. Mwathani. Ndeto ire ruizi ihetie cia nderi. Karonjo ri. Kai. Karonjo witu agitumwo guthie siasa ri. Agathia na wa munyoro. Athie bika ni araringwo muno. Agithire hando bika. Banarere to we to United opposition tia guthia we wika. Reke tukumana thutha na wa munyo. Backup. Nigetha wona waringwo ri wa munyo agakuriria. Ndagithire wika. Araria cia bara. Atia ingira gete-ini. Munene wa bururi nake karenda ithako. Wewe nyamaza kwanza wewe. Shut up. Unatuambia nini wewe? Kutoka ukiwa umekuwa kwa hiyo kiti for 50 years. Na barabara ya kwako. Si kwenyu kwako. Bado hujawahi tengeneza for 50 years. Unataka kama akili ya kutengeneza barabara ya kwako hauna. Ni akili ya Kenya mzima. Yakuwe wa Munyoro. Kajori. Aratengera gwitetera. Arauga mkubwa. Haikuwa 50 ni 40. Kuna mahali unjasika vizuri. Sio 50 ni 40. Mwana lake la moria wewe kichana nyamaza. Kwani miaka 40? Ni 2 days. Hiyo ni siku mbili. Abu tu umelo nava. Karonjo ando maramwira wa umbagara na ligeji to Karonzo ni opposition yothe yothe Wangash ndake manuva da evika Mudo kirumia thi wa kuria marigo-ini na need backup and a strong backup muno na kuhurithia bathi cia cukuru rangi who is this bauga uria wagwito wa kuria tunyoni cio bado mundu thiaga ika muthuri getungati Ucio ni national etagwo Kikuyu na Murima pressure mundu ucio kwenda kugitirwo ni ruriri. That is the only bullet we have. Mundu ucio ni abati kugitirwo tondu na marauga atiriri angikoro agithio uguo arathia gico ne thahabu ya Mugikuyu ndakwira ona ukirora wega ni ukuona andu Agikuyu-ini mabati magokira makoiga ni turi macani ni turi iria ni turi kahua na ni turi wa munyo. Yes agekirwo hau cash crop wa munyoro ekirwo hau utire mundu utigite ucio na roho wa baba na wakiru na wa dada nikimari tondu no ngiacomokari uyu riu kiria etagwo ki Mandizi guy kingpin wa na guku na guku gwitu guku amami maumite Katheane oraga na ngui Katheane kwita wa Katheane arokira gathie kuroga matari na fax akaringwo kiriu nurona mundu amonanaicitwo muone gwa rekiro na araria mundu marauga ati munene ngai aiko niwe wi opposition ri tutiagicoka okuria turari keu gete githie ucio nake no make a very good president no etherwo muhugui na guku kianda turana president muhoreru no waingirite hia no cio ahorerete jina la Bwana na la Mtakatifu amina ingirite kwa jina la Bwana na la Mtakatifu amina maruta andu ara manje kuhuna ingirite sikia machozi kama hiyo umelia ya mashabiki kwa jina la Mtakatifu Maria Mtakatifu tuombee sisi wote sasa na saa kufa kwetu amina.
kwendaga ũguo no rĩu agĩkorwo akoretwo gĩtĩ-inĩ mĩaka 50 rĩ kena igana ati kaba ũyũ witũ kaba ũyũ witũ kaba mũnyoro aikarĩire mĩaka 2 Kalonzo ana mĩaka 50 na augire nĩ pote ndũkamake Kase ndũkamake wĩbe binya Kase na ndũkatabie mũndũ no kakua kĩana kĩa Simba matikacie we wĩkana ka mbaka njulele oe Kanyau wana waumĩla andũ-inĩ Kanyau ona kangĩkũnyita nguo ndũkaũraga ũgekaga baba kakarekia kamwe baba tu ataweka ũguo ningĩarekie nginyamu no gũkĩigua ndikĩrĩra ũru niĩ ndirenda ciaca na Christmas ona niĩ ndirenda ndĩroria tũngĩhingĩte niĩ ndĩ mũnogu wanaruga wĩ mũnogu na nginya rĩu tũrageria kweherera gatũndũ tũgacokio nĩkĩ rĩu DCI nĩo mena cira